Nä rå cinä rwega rå cinä rå rathime matanya maitå atä kå rä a guothe må ratwä rorera må rä mwä thayå gå kå gwitå no thayå na heho tå tiå kä rä a mwatå kä ria kwanyu njamba ira good morning. Niä ndä mwega kuma tå tigane nä 2 hours kana 3 hours ago ndera seneta atä rä å tana nä mä tå kä no å karä kä heo agätheketie må no må thuri å yå tå mwendete na o å rä a agä tå ria atä rä rita rä a mbere kwä na andå ucio no tå rä må he mweke harä gå taranwo arä a megå korwo magä tarwo rä rä rita rä a mbere na njega tå roigire tå rä ambagä ria na kiugo koherethu 11 koherethu 11 ĩroiga atä rä nginguo nä tå maga maguta manungi wega marute kä hera kä å ru naguo å rimå må nyinyi nä wagithagia å gä na gä tä o kä ene atä rä rä nginguo rä nä tå maga maguta manungi wega marute kä hera kä å ru naguo å rimå ugai å rimå må nyinyi nä wagithagia å gä na gä tä o kä ene koherethu 10 tå roigire woka tå kå heaga nginya irio cia kä roho koherethu 10 kamå harä kemwe na ningä må thenya å må thä tå kä rora å ro wä mwana wa kahä ta rä u njenga twakorwo tå rania na producer wakwa ndamuoria ta njä ra atä rä rä må irä tu angä gä a kana ga kahä nä å ndå wa å rä a marahätanä tie na må rå merä nä å ratå mire akä gä a mwana amwä atä rä rä thoguo rä aringirwo nä kä rori arangirwo nä itinga agä kua ndå kananjå rie ndeto icio rä ngä no mwanake å yå akinye kå rua mwanake å yå akinye kwenda gå kagårana itå nginya å kamwä ra å horo wao no nginyagia å gacoka harä a mbaranginyo å mwä re na thoguo nä ng'ania no nä kå rä magäthiä nginya makamenyaga maitherere when it's too late. Very too late. Twina Senator Isaac Mwaura. Senator, karibu sana ugeithie eroreri a Kimuri muthenya wa mothe eroreri na aria marathikiriria Kimuri nego magaithia inyuothe na macambiki othe handu mwaruma na ngiambiriirie na andu a guku uria gwitu Kiambu mukiwe nie mucarica uria ukoragwo wekuo wa kuhurana na magavana maria matarauta wira wega na ndeta senator wa guthukio tari wathurwo Kiambu no wa kuma Kiambu na muthongo wa Ruiru kuria gwitu Ruiru na njuge ni wega tondu andu aitu makire okuo na njuge pole ni undu wa githurai kuhia toko ya 45 pole tondu rifro iyo murona rifro hau niho mami arutire wira miaka 18 koguo anderete na mbeca icio na andu acio itanda hau maturite hau koguo aria marenda kuya mugunda ucio maconoke muno tondu acio manatura kuo miaka mingi nyendereirwo ni mbeca cia hau cia rifro handu eyo igiaka githurai guothe koguo ngiuga ndi mundu wa githurai ndi wa githurai kurererwo ona mami hau niho athukumeire ona atigire koguo ni andu maracina makenda kuoya mugunda wa rifro niwe niegurire no aha hitanda ri kwina andu marenda kuiya mugunda ucio koguo iyo niyo njira njeru riu ya kuiya ugathire gacina no ririkane wega ndiritu ona thoko ya githurai ya murundire yakwo riu karigwo andu niki kiuru nao andu meheririo matire makirwo maturaga thina koguo ni undu wina tondu andu mereragira kuu na githurai niyo heaga hakuhi Nairobi yothe irio ni undu no irio cia kuciera ithi na ni o mundu wothe ithwe Gikuyu Mount Kenya kundu mundu aima kwao gicagi githurai ni kuo gukinya Nairobi etiguo wakinya githurai ni wakinya Nairobi gitagwo githweni riu koguo riu arenda andu macoke ngeta uria gwatura mundu ari na gicuma wa guthaga andu it's not fair gukorwo ati mundu wererete akinya hau no njuge no kwaga umenya tondu ni mwakiaria wega muno horo wa koherethu 10 na yadirikania ni ngugithomete rucini horo wa Jeremia 16 igakiuga ati tutikagie ciana kuria turi ni andu a Israeli marero tondu andu acio mahoyaga ngai cia mihianano na ona njiaria ciao nä nume tondu nä å ndå wa mehia maithe mao gakirigwo tondu rimwe wakiigua cuba nä nungu nä å ndå wa ngi ĩmwe rĩ na ũgĩ nĩ ũthũkagio nĩ kaũrimũ kanini rĩ Ngai ndakoragwo atiganĩirie mũndũ ehia atĩ tondu nĩ oherwo no mwako face consequences nĩ kuoherwo
Daudi no nginya angĩaherithirio gũtunya na kũraga Uria mũka. Actually Daudi ũngĩrĩo nĩ second Samuel chapter 11 mũndũ rĩ handũ athiĩ atongorie mbara rĩ anengerire commander wake Joab. Koguo mũtongoria no mwaka atongorie kuma na yani from the front tinda na kuthutha mũndũ agĩthiĩ kũrĩa mũtumia wene amwĩrorera embafu agĩthamba arabu agĩcoka akĩrehe Uria oragwo Uria akĩaga kũingĩra thĩinĩ gwake akome tondũ nĩ amenyaga wega eka ũguo nĩ egũkorwo atarĩ na mahinya ma kũrũa. Rĩu Daudi akĩona no amũrage na nĩ rona Ngai akĩmũiguĩra tha nĩguo tondũ nĩho Solomon agĩciarĩirwo ĩ no nĩ arĩa nino in fact Joab amwĩrĩte wa kumĩra ũthiĩ ũtũtongorie mbara-inĩ kũu ndathi ndamacinda ona itũra rĩu rĩgwĩtanio na rĩtwa rĩakwa na nĩ wonire Daudi athiĩ Ngai nĩ amũheire hinya nginya nĩwe warutire kĩraũni kĩa mũthamaki ũrĩkũ ũcio no rĩu rĩ ta rora ũhoro ũcio kũhĩtithio nĩ mũndũ mũkamo maraya ũrĩa arũme tũkorwo tũkĩgwa ũkona njamba nene ta Mwaũra kana Njenga kana Ndĩritũ mũndũ ũraria bũrũri wothe ũkaigua ta Kimuri University ũkona agũithio nĩ mũtumia na atumia nĩ makorwo makĩmenya atĩ hau nĩho tũkorwo tũhithĩire hinya witũ ĩtoguo Adamu agĩkirwo kaĩ mũhonoku hĩndĩ mũhonoku niĩ nĩ njĩkĩte kĩhunjio kĩu ti gĩa kwega kĩhunjio rũcinĩ rũgamĩra hau. Ningĩ twĩna Pastor Steve Mbugua karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kimuri. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno hasa kwĩwe Ndĩritũ na Njenga. Asante sana. Na Kimuri nĩ kũhe platform ĩno ya Inoro. So nĩ ndĩraigua so honored. Na nĩ ngwenda kũgeithia ashirika akwa Baba Dogo, Korogosho na Kayole na asikilizaji othe arĩa maiguaga Kimuri. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa mbere gũkorwo ndĩ haha na I'm ready to learn. Tondũ ĩno nĩ university. Ndĩ haha onaniĩ o gũthoma ũndũ. Nĩndĩrahetwo ũira waku. Njũ no ũrĩgĩtũhe ũira ũcio. Nĩ ngũmũhe tondũ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte na Ngai angĩkũhe wĩira no mũhaka ũrute wĩira ũcio tondũ nĩ ũgũteithia mũndũ ũngĩ ndakanagere harĩa wagereire. Ũguo wokira rĩmwe ũgĩũkĩra ũgĩtuĩka pastor kana aca ndĩna thabarĩ nene mũno ya kũrĩa nyumĩte tondũ niĩ njiarĩirwo Korogosho na baba itũ nĩo marĩ a mbere kũingĩra Korogosho na nĩ ndarereirwo handũ harĩ na thĩna mũingĩ mũno na ndarĩ surrounded na maũndũ maingĩ mũno ngĩkũra ndĩ mwana tondũ harĩa ndarereirwo mwena ũyũ warĩ dark side gũkũ nĩ ndawa cia kũrebia irendio haha nĩ ũmaraya haha nĩ aici na hau ndarereirwo by those time Korogosho kwarĩ kũndũ kũru mũno tondũ gwakoragwo gũkĩruriwa nĩ groups na guns tondũ gũtiarĩ borithi kũu gũtiarĩ MP gũtiarĩ organization gũtiarĩ thitima nĩ mĩaka ĩyo ya 80s 90s kũu na nĩ kwarĩ kũndũ gũsurvive no mũhaka nawe mwenyewe ũkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩrĩa ĩtagwo atĩa mũndũ mũru roho ngumu nĩguo ũhote gũsurvive na ũhote kũguide nginya family cianyu no niĩ ngĩkũra ndĩ mwana rĩu hau nĩho maũndũ mambĩrĩirie gũcenjia tondũ ngĩkũra rĩu nĩwamenya rĩu kĩrĩa mũndũ onaga nĩkĩo akoragwo na arimũ arĩa makoragwo hakuhĩ nawe acio nĩo makoragwo arimũ aku na nĩo makoragwo family yaku koguo ũkoragwo ũgĩthoma kũrĩ o ũrĩa mareka wĩ mwana ũgĩkũraga na ũndũ ũcio ũgathiĩ ũkĩbuilding thĩinĩ waku rĩu ũgĩkũra no mũhaka ũrĩkora ũmwe wa ũndũ ũcio ũrutĩte wĩra thĩinĩ waku wakorwo ndũgũkorwo na mwarimũ mwega ũngĩũka na ihenya agũthare ũtana adapt kĩrĩa arimũ acio magũsurroundĩte mareka tondũ kĩrĩa mũndũ onaga kĩu nĩkĩo akoragwo. Nĩnjũ nĩ gũtũhe kaũndũ Njenga no ũhoro wa gũkũra he kaũndũ twetereire no igua maũndũ macio atĩ nĩ arĩ o ũndũ ũmwe wa maũndũ macio mamũthiũrũrũkĩirie. Ningĩ twĩna Reverend Josephat Wangoto na nĩ ũkĩrũgamĩrĩire kĩroho Mwana cia Starehe Boys Center. Karibu sana. Thank you mũno Ndĩritũ na Njenga. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka na nĩgetha twarie ũhoro wa anake aitũ kana mwana wa kahii. Ũnjĩtĩkĩrie tũtanathiĩ na mbere heana ngeithi kũrĩ family yakwa kũrĩ aciari akwa marĩ kũrĩa mũciĩ Kangema
na kũrĩ arata akwa othe njoke o hau njĩtĩkĩrie tu heane ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Demethio tondũ nĩ mũthuri tũrendete mũno ona akorwo amwe aitũ tũtinaga nyĩmbo ciake mũno. Wenda kũnjĩra mũtungatĩri ndũĩ kinya maendia andũkũ ndwendererwo thikũ ici mũrahunjia o harĩ nyĩmbo ithano cia kĩgoco mũrekĩra rũmwe rwa ndaci. Reke ngĩkwĩre niĩ ndingĩciĩta cia ndaci ingĩciĩta cia mataro na nyĩmbo imwe iria ciainĩrwo nĩ Demethio nĩ nyĩmbo ũngĩhũthĩra pulpit-inĩ kũhunjia tondũ cina mataro manene mũno na maũndũ mamwe Demethio ahotire kuga gũtirĩ mũhunjia wanahota gwĩka atĩa kuga na ndiũĩ kana nĩ wamenya akorwo kũrĩ mũndũ ũkuĩtĩte Bible gũkĩra aini arĩa angĩ mũno nĩ Demethio. Ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake ciothe aingĩikaraga akahutia Bible koguo nĩ mũndũ na ndũngĩmũ-wish away ona ũngĩenda ndũngĩmũ-wish away. He mũndũ ũronire ta itarĩ mũhonoku wega nĩ ũndũ wa kuga Demethio nĩ legend no niĩ njugaga ndũngĩtuĩka mwega nĩ ũndũ wa kũmena andũ arĩa angĩ kana ndũngĩagĩra nĩ ũndũ wa kũmenereria andũ arĩa angĩ. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũhutĩtie andũ othe thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ tondũ mĩario ĩrĩa aragia ona mĩaka yatũra mĩaka igana no tũgũtũra tũririkanaga mĩario ĩyo. Rĩu ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa mwana wa kahii. Niĩ wĩra wakwa wa o mũthenya nĩ kũ-deal na mwana wa kahii tondũ ndĩna anake 1,200 marehetwo thukuru itũ o mũthenya na twacio acitarehe ngoragwo nao kũrĩ thukuru ingĩ ngoragwo rĩngĩ ũkuona nĩ ndathiĩ kũu ndarĩria anake. He thukuru ĩmwe ya mũrata wakwa ĩkoragwo na gũkũ Kĩcĩria nĩ ĩtagwo Ndawamu naguo kwĩna anake 300 na ũcio othe nĩ wĩra ũrĩa Ngai ahete nĩgetha ndĩmateithie nĩgetha mahote kũrũgama matuĩke andũ agima thĩinĩ wa society itũ. Gĩkũyũ gitũ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ rũru rũngĩaga njaũ nĩ kũhuka rwĩkaga atĩa rũhukaga. Na rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Agĩkũyũ rũru rwitũ rũrathiĩ njaũ no kũhuka cireka atĩa no kũhuka cirahuka tondũ anake aitũ ona wakorwo marĩ muoyo nuthu no nuthu nayo nekĩte atĩ actually more than 50% nĩ gũkuĩkuĩte tondũ anake acio matirĩ na njĩra matirĩ na mwerekera matirĩ na ũndũ mangĩhota kwĩĩkĩra. Ona mũndũ ahikia mũtumia hau no nĩ tawe ũhikĩtio nĩ mũtumia ũcio. Anake aingĩ aitũ na ũngĩthikĩrĩria atumia magĩkũhe ng'ano nyingĩ ũrĩa makoragwo magĩikara na athuri ao wahota kũiguĩra nyũmba citũ tha mũno. Na rĩu koguo nĩ wega twĩyũrie ndereti ĩno nĩ ya bata mũno tũgĩũka kwĩyũria ũhoro wa mwana wa kahii nĩ ha twatereire ikinya. He hĩndĩ yakinyire thĩinĩ wa society witũ after Beijing andũ gũthiĩ Beijing makĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa girl child na ũhoro ũcio ũgĩkĩrĩrwo mũno na international community na donor community makĩrehe mbeca nyingĩ mũno cia gũteithia mwana wa kairĩtu na mwana wa kairĩtu agĩtuĩka empowered na njĩra nene mũno na agĩtuĩka atĩ everybody ũmũthĩ wambĩrĩria kwaria ũhoro wa kairĩtu ũkaheo mbeca ona thaa icio ũngĩambĩrĩria project ya gũteithia tũirĩtu ũkũheo mbeca nyingĩ mũno no gũtirĩ mũndũ ũngĩigua akĩambĩrĩria project ya gũteithia mwana wa kahii. Koguo mwana wa kahii agĩtiganĩrio na hingo ciothe eragwo wĩyũmie ta mwana wa kahii wĩyũmie ta mwana wa kahii. Rĩu nĩwamenya nake ro wa kahii ti wa kairĩtu no ũramwĩra ti wa kairĩtu no ũmenye competition ĩrĩa arĩ nayo nĩ nene mũno opportunities ciake nĩ araga agacoka agathiũrũrũkĩrio nĩ thũ nyingĩ mũno ndawa cia kũrebia njohi cia ibango maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa mathiũrũrũkĩirie mwana wa kahii. Na ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli he hĩndĩ makinyaga magacokeria ngatho makamwĩra Ngai thengio tondũ ndwanyũmbire ndĩ mũtumia na ndwanyũmbire ndĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ. I'm not a Gentile, I'm not a dog and I'm not a woman. Ũguo nĩguo meraga Ngai. Koguo ũhoro wa gũkorwo wĩ mũndũrũme harĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Isiraeli warĩ ũhoro mũnene mũno na mũndũ nĩwaiguaga ona he handũ thomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ũkaigua atĩ mũtumia ũmwe wateithirio nĩ Elisha kũgĩa na mwana wa kahii. Elisha augire atĩrĩrĩ mũthuri wake nĩ mũkũrũ no matirĩ kahii.
ibuku rĩa Ngai rĩtiugaga atĩ matirĩ mwana riugaga nĩ mũthuri wake nĩ ndarĩ kĩ koguo ona ũngĩakorirwo na airĩtu 20 ũtarĩ na kahĩĩ woneka atĩ ũtarĩ na kĩ of course maũndũ mau nĩ magarũrũkĩte tondũ na ithuĩ no mũhaka tũkĩ appreciate ciana citũ cia airĩtu no tũtingĩ appreciate airĩtu tũcoke tũtiganĩrie mwana wa kahĩĩ no mũhaka tũkorwo atĩ o erĩ tũramaiga at the same level na tũramahe opportunity iria ciganaine reke ngwĩre Njenga ũngĩthiĩ handũ interview ũtwarana na mũirĩtu kana mũtumia wĩna qualification ta yaku arĩ na chance nene gũgũkĩra mũthiĩ handũ interview mũrĩ inyuerĩ wĩra promotion kana kĩ we o ũguo hana na qualifications ciaku ciothe ucoke ukore na mũirĩtu ũngĩ kana mũtumia wĩna qualification o iria wĩ nacio ucio ena chances nene gũgũkĩra niki kirathi na mbere nikio kiuria kiria tondũ society itũ ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa ku empower mwana wa kairĩtu ĩkahinyĩrĩria mwana wake wa kahĩĩ rĩu koguo ũkona thĩinĩ wa maũndũ maitũ marĩa tũraikara ũkona we have a big problem one example thĩinĩ wa irathi iria athomithagia kũrĩa Starehe koguo nĩ mathomithagia nĩ counseling kana ũmathomithagia he subject ĩtagwo life skills nĩ thomithagia na irathi iria athomithagia currently ndĩrathomithia form 2 ciothe nĩ ndĩmathomithagia life skill this time ũmathomithagia wĩkĩrĩte kara aca ngĩthiĩ kĩrathi ndingĩthiana unless kũrĩ handũ hangĩ ngũgĩthiaga koguo nĩ ngumĩte nyũmba na kara rĩu nĩ ndathire irathi ndamathomithia tamu ĩno ndamathomithia ũhoro wa leadership na ngĩmera mandĩke article on your model for good leadership kana mũtongoria ũrĩa ũkũ-inspire mũno na ciana nyingĩ ĩmwe ikĩandĩka Mandela, Barack Obama, Uhuru Kenyatta, William Ruto, andũ acio othe makĩandĩkwo no harĩ ciana ciganona ciandĩkire my model for good leadership is my mother ati kĩrathi kĩmwe mwana ũmwe ciana ke my model for good leadership is my mother no gũtirĩ mwana wandĩkire ati my model for good leadership is my father rugamira hau maithe na oithe no igua haria my model for good leadership is my mother ngeje kwandika uhoro wa mbui wa roda ona tutingĩrĩkia mbui wa roda nĩ mami tutingĩrĩkia wonderful reke njuge atĩrĩrĩ itanacokia kĩũria gĩaku Mike atĩrĩrĩ mũndũ ũtagwo Ndemethio na nĩ wega pastor nĩ gũtũririkania na Reverend Wangũtũ nĩ wa gwitũ Gĩthũrai harĩa St Helen kuga ũguo mamoka tũkaũnia andũ aitũ a Gĩthũrai koguo nĩ mũyaine nĩ ndũĩ kanitha St Helen tũthiaga kũu tũgacanga mbeca tukaina nĩ kũndũ kwega njuge atĩrĩrĩ Ndemethio pole nĩ ũndũ wa family na Kenya yothe nĩ mũthuri niĩ ndanjirie kũigua ndĩkana kanini ũrĩa waiga maidia ndukũ na ciugo cia mataro na ngĩkũrĩra ngĩthiĩ tathiire cukuru na kũrĩa Thĩka ona nĩ makorwo na nyĩmbo nyingĩ na akĩgia no rĩrĩa tũrokire ku interact na Ndemethio nĩ hĩndĩ ĩno tũrekaga Uhuru to Express tũrathiĩ county ciothe cia Mount Kenya nake agĩtũinagĩra mena Regina Muthoga na nĩ tũkĩmenyana mũno mũthuri warĩ mwega mũno very humble na nĩ kĩeha mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩu tũtirĩ hamwe nake na in fact ngari ĩrĩa ahũthagĩra hĩndĩ ĩyo noyo ararĩ nayo na accident ona nĩguo ndereba akwa marandirikanagia koguo nĩ mũthuri mwega na ningĩ njoke njuge at the same time hena ũrĩa watũ-coordinator wĩtagwo Evanson Irũngũ nake nĩ arakuire nĩ cancer ekũrĩa America twĩna Mĩrĩ wa Mbũi na agaicũhie koguo na Jamrĩki arĩa othe twakĩrĩ nao hĩndĩ ĩyo ya Uhuru Express so koguo pole na nĩ tũgagĩũka mathiko Saturday ũrĩa governor former wa Kiambu William Kabogo arakĩorganize tondũ ona nĩwe chairman wa committee njoke njuge atĩrĩrĩ niĩ nderetwo nĩ mami I don't know my father ona ndingĩkwĩra hana mũirũ ka mwerũ nginya wĩ senator ndareroka gũgwetha egũgĩũka kũnjetha atĩa we nĩ ũgeretie kũmwetha rĩu rĩ nĩ ndoririe mami ciũria icio na ngĩkĩona ndarenda nĩ araturwo mũno nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩ anjeretheire ũrĩa gwagĩthire hau ũguo na atĩ baba imĩte Nyandarũa na ndĩrarĩ na kũrĩa Mũtanga kũrĩa Laikipia Mũtanga kũrĩa rĩrĩ kaĩ kũrĩ Mũtanga ĩngĩ ya Nyandarũa harĩa kũrĩa kwa Kĩoni
Ndaragwa tũrarĩ na kanitha wa IPC na Reverend Deacon Mwaũra Geithĩka nĩ wa kuma Gĩthũngũri nĩ waruta wĩra kũu wa kanitha wa Idi na nĩguo ndakĩmeraga niĩ ndĩ wa Nyandarũa tondũ nĩkuo baba agĩte atĩa aimĩte harĩ onaga story we hau keho no nĩ orire akĩũra akĩũra rĩu akĩũra rĩu niĩ agĩũke kũnjaria tokona ndaririkanaga mami of course nĩ makĩria ya mĩaka 37 methiru rĩu rĩ hau nĩho rĩu tũrambĩrĩria ũhoro brother yakwa na mami rĩ brother yakwa na niĩ rĩ tũkĩrerwo nĩ mami mami agokaga kũruta wĩra Gĩthũrai agatũtiga na cũcũ kwa maiko kĩa ndithi tondũ twathamĩire Gĩthũrai na mĩaka 14 nĩkuo ehinyanirie akĩgũra kĩa harĩa Forte nĩ njũragia gwaga gwĩtwo 39 nĩkĩ agĩaka single mother ũyũ rĩu rĩ ũnjũria atĩrĩrĩ Michael Njenga ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ mũndũrũme mami niwe ndorete igũrũ oko kwĩna andũ erĩ manderete rĩ nĩ mami na cũcũ niĩ cũcũ niwe mũciari wakwa wa kerĩ to rĩrĩa mami agĩtũtigaga na twĩna cousin angĩ ingĩ rĩ tũkagayanaga rĩ twarĩ na nyũmba cia mbaũ na ingĩ cia mĩbaibũ rĩ igatũrĩka ũguo niĩ ndereirwo na thĩna tũraro manyonaga tũgĩthaka mĩbira ya maratathi twamĩtaga mbũrĩ ngwĩciria mbũrĩ nĩ ball ĩkarĩo na gĩkũ mbũrĩ arĩa mararikana mũbira wa mbũrĩ tũkĩrĩaga buruti na gũtaha maĩ rũĩ rwa Ruiro na Kabũyũ kaiyũragia nduramu ũcio nĩ wĩra wothe ndutĩte na gũtua kahũa na hĩndĩ ĩyo mami atanandĩkwo kũrĩa kwa Riburo rĩ athiaga kwa Magũgũ MP nĩ kwarĩmagia ndoĩ hĩndĩ ĩmwe mwana wake nĩagatungata MP ũcio nona mũndũ ta ũcio rĩu mũthĩ ũngĩnjũria ũhoro wa no ngũkumia no maitũ nderetwo nĩ mami na cũcũ na rĩrĩa ndarĩ mũnini rĩ na werũ ũyũ wakwa rĩ ndeciragia ndakũra ngakorwo mũirĩtu gwĩkĩraga admira mũirũ tondũ ĩyo nĩyo image ndarĩ nayo yake ya mũndũ mũgima wonaga ũgatuĩka ũndũ wa gũkũra na your mother na my mother na rĩu na tata na atumia tondũ hatikĩrĩ na kĩrĩa tondũ guka nake rĩ akuire 1986 nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ anyuaga njohi we na hiki nake you know what I mean yes na tikũmũthũkĩria rĩtwa tondũ nĩ wagĩtũire rĩtwa no rĩu rĩ ũkona nginya rĩu wona ti mũndũ ũkinyĩte nginya no arute kĩndũ nyũmba ĩkendie rĩ na arĩ ndereba mũnene mũno nĩwe warĩ ndereba wa ithe wa Kabogo nĩwe warĩ ndereba wa Waira wa Kamau ũyũ guka Cyrus Kariuki Mwaũra nĩwe ũcio na nĩwe ikaine mũno ndereba ũrĩ wa mũthirimo wotonga mũndũ nĩkĩ mũndũ ũrĩa atukua andũ acio mĩaka ĩyo nakĩrĩ ndereba nĩguo ithe wa Kabogo nĩ arĩ ndereba wake na Waira wa Kamau na no arĩ ndereba wa Gathirimo Girls na Kagui na kũndũ kũingĩ we arĩ ndereba Njorua na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kĩmani wa Karanja wa kũrĩa ndathi-inĩ gwitũ rĩu rĩ nona nĩ anyua njohi nona nĩ anyarira cũcũ nginya cũcũ acoka kwao Mang'u ora kũrĩa kwa Maica kũrĩa Gakanjuko mũbutĩti wa guka nĩkuo cũcũ aimĩte barĩ ya Gĩthaiga barĩ ya Macharia okorwo nĩ andũ moĩ mũthuri wĩtagwo Maica Gatimũ rĩu rĩ wakĩrora kana Gĩeti ũrĩa warĩ wa Kanu by the end of the day rĩ niĩ ũmũthĩ ngĩkũra rĩ ndiakũraga njũĩ no father figure tondũ rĩu anko yakwa wĩtagwo Tani Maigua rĩtwa rĩakwa haswa nĩ Maigua rĩ nĩwe wakoragwo rĩu na warĩ mũkũrũ na mĩaka 10 kũngĩra rĩu rĩ ona masculinity gakorwo ndĩrĩ ho ikwĩtua ta mũndũ ona ndĩrabocirwo gũthiĩ kosi ĩngĩ ĩtagwo Man Enough Man Enough nĩ ũmĩũĩ ndĩmĩũĩ Chapel ĩthomithagio nĩ Simon Bevi makanitha tofauti nĩgetha ndĩdefine ta mũndũrũme na tũrarĩ andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩyo wĩ senator in fact karĩrĩ ũrarĩ MP 2018 ĩno 2018 tũrathiĩ nginya tũrarũga rũĩ rwa kĩrĩa rwa Sagana 40 meters kũgraduate nĩ tarĩ irua rĩa kerĩ ũgĩetha ũndũrũme rĩu rĩ ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ rĩ andũ mareĩtania na mami yao nĩkĩ tondũ okorwo thoguo nĩ atiganirie mami wanyu akĩmũhira nda na akĩũra rĩ kana rĩu anyuaga njohi ta rĩu ndĩrarĩ na anake ngwamĩte na gũkũ harĩa Kĩganjo harĩa Ebenezer meke ngwĩre anake arĩa marokire kũndindĩka ngari warora ti na ũru na mũgeithĩke mũno nĩ ũndũ wa kũndeithia nĩ andũ manyuire matirĩ na hinya ona kwĩna ũmwe o ene makanjĩra atĩrĩ tigana no anyuĩte saga nĩ mũbuthu nĩ gũthiĩ arathiĩ ũhoro wa njohi cia ibango yani ũndũrũme ũkehera kũ na ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ rĩu arũme matirutaga wĩra maraga mũng'etho gũthiĩ gũtara ngari na kũheana njuko no matinarĩma mũgũnda no nĩ megwetererio hwaĩ-inĩ that is a problem rĩu ithuĩ tũgakoragwo rĩu mwana wa kahii arakũra rĩ atĩ role model yake nĩ mami wao tondũ rĩu rĩ wakorwo warĩ ũtaniĩte mũndũ wa single mother rĩ mami wanyu nĩ ũrakũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na nĩ ũkaga kuona tarĩ we nĩkĩ na nĩkĩo ũrona ndũkoragwo na apology atĩ
thoguo ati well ni ukoragwo wina wendi wa gwetha thoguo nĩ ndanakorwo mũingĩ mũno na ngoria maita matatũ no rĩu ũkeuria atĩrĩrĩ ngũrie Ndĩritũ ona ndamũmenya ũmũthĩ ũyũ rĩ ũkũndeithia nake tarũ tondũ wageraga madamu rĩ hĩndũ ngĩkĩmũrire ndagimarire na njerekeire gũgũtua ona ndũgũtinda ona in fact mũndũ tarĩu niĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũma wone Agĩkũyũ magĩcokerera na hau atĩrĩrĩ mũndũ ũtakũrerire rĩ na mũndũ ũtagũthomithirie rĩ nĩ ũkinyaga handũ nawe ũkĩũria atĩrĩrĩ ũkũmũtua atĩa tarĩu niĩ na nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie njarie ũguo ndagĩire twana tũtatũ hamwe na tuoka ũguo rĩ kamwe gete rĩu ndagatua guka ndingĩgatua baba tondũ ndĩ kau kage gagĩtuo mwena wa tondũ nĩguo twatuĩte na my wife gatuo mwena wa kwao na kairĩtu rĩ getwo mami na rĩu ona kĩrĩa kĩandurire mũno rĩ nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ kairĩtu nĩko gakuire tondũ nĩguo ndakĩendaga mami Njeri mũno twanyita ona mũno tikage tondũ nona ona hakorwo hena kĩndũ gĩtagwo Oedipus complex ũgakorwo nĩ wendete mũno mami wanyu nake tũhĩ tũkenda no twĩtũkenda mami wao na twĩtũkenda tũithe ũguo nako hena ona arora mũciĩ tarĩu kahĩ gako getagwo Njirũ rĩ tũtingĩkompeana na mũkami ũhoro wĩgiĩ wendo wao na mũkami nĩ mũnene mũno rĩu wacoka wathingĩrĩria harĩa atĩ mũndũrũme ndarĩ ho rĩ baba wanyu rĩ nona rĩu nĩ twagwo na nĩkĩo ũrona athuri a Gĩkũyũ atĩ aciari makũra na ciana ciagima na ciakona maũndũ mao ciathiĩ rũraka cioka Nairobi ciĩtaga nyina wao no mũthuri mwanake ndangĩimagine atĩ moke maikare nyũmba ĩmwe na mũthĩ atigagwo na ng'ombe na agĩtũmagĩrwo mbia akĩragwo mbia tondũ ta nĩcio ciĩna bata nĩ tondũ tũtirĩ kuo na nĩ kĩndũ ithuĩ tũrenda mũno yuthi ĩno nini andũ arĩa rĩu twĩna twana tũnini tũkũre twĩna tũhĩ tũtũ tũkamonagia tarĩu nĩ nyonaga Njirũ wakwa na nĩ wega kũheana example Njirũ akĩka kaũndũ nĩ kendaga approval yakwa mũno kena mĩaka igana kena mĩaka 2 na nuthu ũguo ũkona agĩka kaũndũ nĩ karenda karora ithe akere yes ndagakani nĩgegũkĩrĩra na gatige ũndũ rĩu niĩ nĩ gũtirĩ mũndũ wanjikirie ũguo nenda kwĩrwo good boy nĩ ithe exactly kana we wacha na nĩ kaũndũ nĩ God given iye to tini ndakarutire no nyina rĩ karenda approve no nyina agakania nĩ ũkona nĩ karamũigino gatiroya nyina serious yoneke gũkũtha nyina no niĩ nĩ karona hena authority ĩkũ haha rĩu nĩ twakoragwo twĩna ihinda na twana tũtũ tondũ mũndũ agimara atareretwo nĩ ithe rĩ nĩ hakorwo hena thĩna na njuke njuge ũndũ ũngĩ wa kerĩ airĩtu aya mararerwo nĩ manyina mao rĩ nĩ maromia kĩongo mũno tondũ matiũĩ gwathĩka matiũĩ gwathĩka mwaciragia